Gatho cia mwanya muroreri wa Kikuyu Trading News muthenya wa muthi turage gukira imwe kwa imwe kuma guku tukire guku ndio kana ni ukigesi ni kutukire na turagukira imwe kwa imwe ni undu wa ndeto ikoretwo igitrendi guku nenda-ini cio kinyaniria ire ikoretwo ikihutia aini na haswa aya a nyimbo ici cietagwo cia ndumo na ni aya anake anini makao makihana ta marakiyukiriria kuria gugituikite ati matwaritwo igoti-ini kana magatumirwo marwa ma gwikinyia hari kamiti ya copyright. Ndeto niko yakitie moki muno guku nenda-ini cio kinyaniria na kungi gatuma gukota kungikinyitana na ni tukiri na muruna wako haha ri tugiko tukimechambua na tuone mawoni ma andu amwe kana makiri igweta guku bururi-ini uria makorwo magikinya gikumenye tukiri hatu nyitwo ni kambuni ya kwendia micii igwitwo Maxton Homes wewe na ku diaspora we guku bururi-ini na ni wenda gukorwo ukigwatira kamucii mokite makweherania na turia nime kuona maragio kama gwakira nyumba completed mena 3 bedroom bungalows ci master and suite ciakitwo kuria barabara-ini ya Kamuru kundu kuragitwo mala na kuni kuraria thaa ici kugu kurite gukura kambuni no ina uigiriki munene na kambuni ino irage gwakira nyumba na nyumba ino no akigwa mita 400 kuma barabara-ini ina perimeter wall ina parking ya ngari cia kinya oro igiri na mena payment plan ugira kwata nyumba ino na ndurikire na isi 5.5 million shikire ciothe ri urako uikire ha 1.8 million ugacoka balance ukariha gwa kahinda ka mwaka umwe na nuthu no ngira ko mahurira thimu umanyite uko ukimahurira thimu kuhitukira 0719111177 ukorwo ukiaraniria nao macokerere ringi 0719111177 Nelly. Yes. Tukwambiriria na mwena uriku? Tukambiriria kuingira thiini wa ngenda cia ukinyaniria tukorwo tugichambua andu aria makoretwo makiaririria ndeto ino kuma igikorwo igitamba ndika ni gututongoria tukorwo tukiambiriria na Waithaka wa Jane mwenyewe Waithaka wa Jane kuma muthenya wa ira ri ndarakoretwo akiaria kana akarekereria ndumiriri oro yothe no muthenya muthira wa kumwena wa Facebook ri ni akorwo akirekereria ndumiriri akorwo akiuga ati ababa witu a uini ndamuthaitha mutige gututengeria ma tuinaga nyimbo cia ni kumwenda na kwenda ikinyire the current generation na mashabiki ni moe nyimbo ni cianyu ti citu athira akiandika kimoni akiuga let us embrace togetherness and support each other like our current artists akigweta aini kadhaa makiri igweta ni gwetete Samido akagweta Jose Gatutura akagweta Joyce wa Mama Kajei Tony Young Gathea wa Jerry na ageige akoka akiuga ati among others have been doing they are all held each other hands and by this mugithi has been growing day by day akorwo akiuga ati aini ya makiri ho aya makiri igweta ri aya Samido na auri makoto makinyitana moko muno na nikio rakiona magikorwo nginya megithi yao ndirako igika wega athi na mbere ugatiriri ona miti ya githaka ndiganaine yothe ni kuri mikuru na ni kuri thuna kwina munini na kwina iramera njokere ciugo cia bata muno cia Samido atwiraga ta aini muini umwe ndaigana muini umwe ndageina irabu ciothe Kenya and outside at the same time no muhaka tunyitane na tukurie iheo ingi Waithaka wa Jane wathiete na mbere akauga atiriri mugithi tuinaga nyimbo cia aini aingi na umakaina citu ni wendo wa urumwe hamwe tugakurania through go promote each other ndamuthaitha ringi aini ahau gatenerekei tuthie na mbere tukiri hamwe iyo niyo miario ya mundu gwitwa Waithaka wa Jane hara nenda-ini ciake cia Facebook na ni wega tukimenyithia hihi mundu utaragitaukwo Waithaka wa Jane ri akinaga nyimbo cia muthemba gari no miako andu makoragwo matigitwo na thutha Waithaka wa Jane akina nyimbo cia mugithi na ni mwanake agikoretwo agika wega thiini wa nyimbo ici na agaikorwo atamburitwo na ndeto nene last weekend arari kule mwena wa Dubai ari bũrũri wa Dubai gogi perform nyimbo ici cia mugithi na tukimenyithia mwiroreri aragikorirwo agitungwo ni ndeto eno orire tu agĩkorwo akiland Dubai ndio kana ni gacai kara agikaribishwo na gacai kana no otherwise ni ikoretwo no ni ikoretwo ikiariririo ni andu ingi muno na mundu oikaine ta Pastor Ben kana niwe Muthee Kiengei ni akiaritio nake guku thiini wa ngenda cia ukinyaniria mwena wa Facebook na ngaikia mawoni make akaiga atiriri ati riria woria na kabira iria ingi iragira andu ao nigetha mateithanie cikaihura Nairobi na mataoni maria mangi na igathegea hindi iria o hindi uragira na kwao
makaihura Nairobi mahure biacara mathereme na matonge hĩndĩ ĩrĩa anene a jeshi na borithi gũkũ bũrũri-inĩ maraihuria kabira ciao thigari-inĩ na prison ogetha amateithĩke nĩ ũhoro wa kĩeha kuona Mũgĩkũyũ ndarona toro agĩetha ũrĩa ekũgũtha Mũgĩkũyũ mwenzake stopper nĩ kuona ata athire mũno twambe tũkinyie hau akorwo akĩrethera atĩrĩrĩ atĩ kabira ici ingĩ nĩ irakorwo ikinyitanĩra mũno na igakorwo igĩthegea na njĩra nene kwata huwa gweta andũ megwĩtwo oria rĩ oria nyonaga magĩranaga ũmoingĩra handũ macoka kũingĩra andũ ta igana rĩmwe andũ ta magana merĩ o makĩgucania makoma igĩtherema makĩrĩ hamwe ũguo hau akĩrĩ na point ena point very deep na nĩ kuona December ya kinya rĩ na ithuĩ Gĩkũyũ tukoragwo turete ithuothe iciri tugakĩgũre cia Christmas tugakĩmateithie gũthegea na agĩkorwo akĩmũrĩka rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ akaiga nĩ rũrakorwo rũkĩhũrana na gwĩkĩra na stopper na agathiĩ na mbere akaiga atĩrĩrĩ nĩguo Agĩkũyũ marethana ũtukũ na mũthenya maninane ona kaba Photoshop mũndũ enoi o mone nĩ makinyia comments 5,000 mũndũ akĩrumwo makĩmuoneka na tũgĩthiĩ na mbere gũtukinyĩte hau rĩ ndeto ĩno ya kwanĩkwo andũ matarĩ na kĩrĩa rĩ nĩ gĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno nyitĩte thinga makĩria mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũndũ ũrĩa tũtakĩũĩ motive andũ aya makĩanĩkanaga ũndũ mũgani maruta wĩra mwega andũ angĩ makorwo magĩkiuga maruta wĩra ũtakĩrĩ mwega no nĩ makorwo magĩthũkia reputation ya andũ mũno na tũkĩmũrĩka rĩ tũrona ona arĩa mareka ũndũ ũyũ rĩ no rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũkĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ya Pastor Ben agathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ rĩu mwĩ magoti-inĩ kũninanĩra kuo ogetha mbeũ ya njũthĩ ũini-inĩ ihuke na iharagane ũiru na rũmena itoĩ rumĩte kũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ ndũngĩenda kuona ũrĩa ũngĩ agĩcomoka irima rĩana ifio ona mwenda kũninana hũthĩrai kahiũ mũrĩanage na ihenya ĩno ndũmĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo Muthee Kiengei harĩa nenda-inĩ ciake cia Facebook ndarora mwena ũyũ ũngĩ rĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Karangwa mũna nĩ akwandĩkĩte kanyamũ haha I don't know if it's related no nĩ ngũthoma just in case auga atĩrĩrĩ kama kuna kitu inagombanisha celebrities ni hii tabia ya kulinganisha watu wawili ukirikana kũrĩ andũ makoma ikĩringithania Waithaka wa Jane na aini angĩ wa Mugithi angĩ nginya makoma ikiuga atĩ kwĩna amwe maragĩkota maramũrĩka mũndũ ũmwe akuga atĩ who is famous than a other akisituache tu we are blessed differently na akĩrĩkia akauga no ti ũhoro ona nĩ nguga ti ũhoro na ngona gũkũ kwa mwena wa Pastor Ben Kiengei Karangwa mũrayo nake nĩ acoketie na arakiuga atĩ ti ũhoro Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩonohu mĩario mũndũ gwĩtwo Muthee Kiengei nĩ augĩte hĩndĩ ĩngĩ hau thutha hanini ona Kenya akoretwo akiuga atĩ Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩonohu ũguo ngũcia Mr. Wonderful atĩtĩrithia ciugo o icio ciugĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Muthee Kiengei na ndarora mwena ũyũ ũngĩ rĩ Nyox wakata ona Kenya commentete akauga atĩrĩrĩ rĩu ndũire njugaga I have no idea how people feel the urge to compare talents. It is just wrong. God created individuals and gave them different abilities and allowed them to shine differently. Akwa ikiuga atĩ Ngai atũmbire o mũndũ na kĩheo gĩake na ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũkĩambarara rĩ kana njata yaku gũcangarara rĩ ũgũcangarara different kana na nĩtagwo atĩa mũcangarara na riri o mũndũ ihinda rĩake rĩakinya tũgakorwo ikiuga atĩ ti wega gũkorwo twĩkĩringithania andũ kuona o mũndũ akĩrĩ na kĩheo gĩake fans aingĩ nĩ makoretwo makĩaria thĩinĩ wa post ici iria igĩkoretwo ikĩanĩkwo na mũndũ gwĩtwo Kamau Anthony akaiga atĩrĩrĩ yani walishindwa tu kuitana nyuma ya hema waruhu hiyo maneno huko bila kutangazia ulimwengu na online court of public opinion matigĩtie kwa hora atabeto mbikinye hau ucio agakiruta mawoni make na kwĩyũria hihi ũndũ ũyũ ũrakorirwo kĩrehwo thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria nĩkĩ thiĩ mawoni maku hau nĩ na mawoni I think kĩndũ ingiuga nĩ rĩrĩ in all everything that will be done kana ũndũ wothe ũgwĩkwo rĩ tũtigĩrĩre aya marakĩina thaa ici rĩ matinaringwo kĩongo na acio mainaga na hau gabere rĩ matinakiuma ũguo tondũ nyĩmbo ciao nĩ irakĩinwo na nĩtuonete nĩ irakĩinwo ũguo niĩ mawoni makwa ndĩ ta haha mũrũgamo wakwa rĩ ingĩkiuga aya marakĩina rĩ thaa ici
ici nyimbo ici ri matikaringwo kiongo mathio na mbere na kuina aria no mainite haria gabere ri matigakiumia ro uguo na nyimbo ciao ni irai uguo ikono mako iguithania the better tondu ithuĩ tukiri mafans na tuthikagiriria nyimbo ici cia mugithi niguo na ni tukirikiriria ri mawoni makwa ta Nelly Danger ngenda kuga atiri taru we ungituika baba wakwa ri ndungihura agirwo ni kunjikaria thi unjire atiriri wakinya handu ta haria ri iko no tugie na uikaro tuiguanire na andu aria hi magitaga aini aya thiini maybe wa clubs maka make sure ati ni makorwo magita aini aya anini makamahe platform na waria ahauga teneri onao ni maheo platform na ithuĩ turi ta fans ao ekora tukimakongũira ithuothe na njira imwe kone ithuĩ tukiri ma fans a mugithi exactly ngwata tugukinyia hau mwiroreri njike kana ukiri na maoni wako witwarikira mwena wa comment section na ona uguo tukiri guku tugite gwetha muini wa hau gabere na kenya ko ayituhe maoni make megie ndeto eno ya uhoro wa aini a mugithi a hau gabere riu uikare we tuned mathaa ma hwaini tuko tuikurehera interview na muini uyu wa tene muini legendary. Thank you so much until the next time. Jitagwo muhea maingĩ na tuma na Nelly Danger.